Rita rĩa mbere thirikari ragathĩka mũkana ta ũyũ wa wendi wa macani thoko-inĩ ya mũnanda ya Mombasa, ũrĩa wĩkĩrĩtwo nĩ muoroto wa kũgitĩra thithino ya mũrĩmi kuma moko-inĩ ma tũrĩa nĩme tũrĩa tũtũire twendagia macani na njĩra ya gĩthukio gũtarĩ mĩhaka ya wendia wamo. Rĩu kuma tarĩki 12 mweri ũyũ, thirikari yugĩte gũtirĩ macani marĩhũragĩrwo ngengere thoko-inĩ ya Mombasa na thĩ wa ciringi 261 harĩ o kiro. Minista wa ũrĩmi Peter Munya akiuga thoko-inĩ ĩno nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũkoretwo na irima rĩa kũmeria ciringi ya mũrĩmi na gũtũma macani ma Kenya mendio ũrĩa mũgũri eigua, na ĩndĩ nĩ marĩ ngumo ya gwĩkũranĩra thoko-inĩ ya mabũrũri ma nja. So in other words, we are simply saying from Monday they won't be operating at the auction and even in direct sales, a minimum price below which tea from Kenya will not be sold. Nitureda kuhegocejia, todu kahida karaihure, tukoleto tulikiru kia tuita na gedhugu price takers, ate tuthiaga adhoko tutaramenya shai witu ukumabia shikana. Kuhuwa bodi jero ya KTDA, ni ugie teru kahida nega kinyu, tuabiriria kuhea na prices ya shai witu ure ure dagio. Gatagata ineka mĩtaratara egeri ya thirikari egathĩkĩte wendi-inĩ wa macani gũkĩria arĩmi nĩ hamwe na kwarĩra mũbango mwerũ wa gũthima ũritũ wa macani ũrĩa wanakorwo ũgĩkungĩrio wara ithimĩro-inĩ, kũnina ũitangi wa macani na njĩra ya kwendia gĩcunjĩ kĩnini kĩamo rĩrĩa uumithio ũrĩ igũrũ, gĩĩko kĩrĩa gĩtũmaga thoko yamo ĩikũrũke imĩra-inĩ itiganĩte rĩrĩa uumithio wamo wambatĩra na hau mũgũri akagũra macani ũrĩa enda kumana na ũingĩ wamo. Kwa hivyo ile inahitajika ni health balance. Wakati kuna chai nyingi, isipelekwe yote kwa soko. Hiyo ndiyo tumeona ikiwa inafanyika. Iko chai mingi na kuna wakati itakuwa haiko nyingi, lakini tunaendelea kuipeleka kwa soko. Kwa hivyo tunachangia sisi wenyewe kuweka bei chini. Hiyo tumesema pia hiyo lazima itekelezwe upya. Neo ni reserve price. Kwa hivyo no, neo minimum. Kwa shai no uthigi nya dola idhatu, dola inya, dola idhano, no duga akire hau, duga ikuruke the, duga ikuruke the uke 2.4, ukire 2.43, duga akire hau. Mĩeri ya mbere ĩtano ya uumithio wa macani mwaka ũyũ yonanĩtie ũrĩa ikũrũkire na kiro mirioni 24 uumithio-inĩ wa kiro mirioni 230 iria arĩmi marutĩte ũkĩringithania na kiro mirioni 254 ihinda-inĩ o ta rĩu mwaka mũthiru. Gũikũrũka gwa thoko ya macani gũikĩtio gwati-inĩ makĩria ma andũ mirioni 6.5 arĩa mamehokaga, na thirikari ĩtangĩhotora kũrũĩra thogora ũyũ wambatĩrio arĩmi no magĩ bata wa kũrĩma macani. After all, our tea is generally good in the world market, isn't it? Yeah, our tea is good. It is used for blending other cheaper, poorer quality teas. So we should be selling at a premium. So we are singling the market and telling them not anymore. We will be keeping this very, very, very valuable product and sell it when the price is good. Ikinya rĩrĩ rĩarĩthugundĩtwo na muoroto wa kũhũra njeki ũrĩmi ũrĩa ũreyũkĩrĩria o kahora ũkũhe mũrĩmi kanya ga kweherera ũgarũrũku wa mahinda kwa mahinda wa ciringi ya mũrĩmi ĩrĩa kwa ihinda iraya ĩgarũrũkaga na gũtũma ndakakenere thithino yake makĩria rĩrĩa cai watuo kwa ũingĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.